Tucokereria ore ngethi-inĩ wa tabarĩra ya nditimũrano kuma gũkũ Roswam Hotel kaunti ya Kirinyaga. Mheshimiwa Gĩchimũ, mũjumbe wa kũrĩa Gĩcũgũ, Mheshimiwa Kavinga wa kũrĩa Mwea, Mheshimiwa mũnene wa Mbũgũ Kirinyaga Central, Chairman John o ũndũ ũmwe na MCA Lucy. Hauma na kĩũria gĩkũrĩtio nĩ maitũ harĩa ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma atumia na ũhoro wa kũmarũmbũiya. Kwenda kuga rĩrĩa ndathire mbunge representaga gender na tukiuga gender ĩtimaanishaga o mũtumia. Nyendaga gũ clarify nguga gender representaga mũtumia na mũthuri. No nĩ twĩkagĩrĩra more emphasis tondũ mũno ti atumia mathurirwo mbunge kũrĩa, ũguo nĩ twagĩire na top up. So nĩ twendaga ku emphasis andũ amwe nĩ makuaga gender makamĩtamta atumia, but gender ni both men and women. No tũngĩrora emphasis atumia since time historical onginyarĩra gatiba kerũ karokire karambĩrĩria ku empower atumia ati atumia no ma own property, atumia no ma participate even in development maũndũ ta macio. Ũguo ngwenda kwĩra madam etagwo Madam Diana na nĩ njũĩ Madam Diana thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga County Budget Economic Forum na ndĩna ma representaga atumia. Ũguo nĩ ihinda rĩega ithuĩ tũrĩ atumia ta kũrĩa County Assembly nake arĩ mwena wa executive represented atumia on the Budget Economic Forum. Nĩ tũramũ promise nĩ tũkũwork together. O rĩngĩ ngacoka harĩa tũruga public participation. Public participation ũrĩa ĩrekwo at some level it's not genuine. No niĩ nguga ithuĩ ta county government nĩ tũkoretwo tũgĩka public participation. Ukarora executive nĩ mareka public participation na ithuĩ abunge nĩ tũreka public participation. Na tũgĩka public participation njoke harĩa kũrĩ national members of parliament. Mheshimiwa Kavinga niuga nĩ mekire public participation Mwea. Tiguo ti mũndũ wothe ũngĩbota kuma Kirinyaga Central arũgamĩrĩire athio Mwea. You see amwe ta atumia nĩ mabengago nĩ so different roles ginya cia kĩmũciĩ. Ũguo reke twĩkage public participation sometimes tukasi umuthi no tuge twĩ Mwea, rũciũ tuge twĩ Kirinyaga Central, mũthenya ũrĩa ũngĩ tuge twĩ Ndia, so that we can have all around public participation ĩrĩa yagĩrĩire. Ngacoka nguga atumia nĩ tũrĩmĩtagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno sometimes. Rĩmwe ũkarora nginya time ĩrĩa ĩrekĩrwo public participation, mũtumia rĩngĩ nĩ hĩndĩ athire kwendia indo ciake. Reke tũrore nginya ũrĩa tũreka those public participation. No ngacoka nguga Madam Diana thĩinĩ wa county government kana tũnyitanĩre na county government. Niĩ data budget vice chair, I always make sure nĩ sure nginya budget are gender responsive. Ũngĩrora ta thibitarĩ nĩ twĩna kĩndũ tũreta GBVR ĩrĩa kwambĩrĩria very soon. Nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ marĩa ma atumia mathiagĩra rĩngĩ ta because of domestic or this one. Ũngĩrora when it comes to agriculture twĩna grant ĩrĩa ĩretwo NAGIP. Ndĩna matumia nĩ mũra involve-irwo rĩrĩa NAGIP ĩrekaga public participation yao tondũ grant ĩyo thĩinĩ wa agriculture 140 million. Niĩ mwenyewe nĩ ndathire kũrĩ mũthuri wĩ haha who does modern farming methods. Na ngenda ayuthi na mostly ona the youth are both men and women. Let us not correct nini because you have to involve men and women, boys and girls when it comes to gender which I represent. Oh, the mehamwe. Nigetha mabote gũkorwo participate in NAGRIP. Ũguo nĩ mũgũkorwo mũkĩheo nginya mbia cia agriculture tondũ nĩ njũĩ most of the groups iria twoire ta county government nĩ ira involve atumia. When it comes to women and health, ũngĩrora thibitarĩ citũ, we have been able to equip them na dawa. When it comes to women and health, ugo nĩ tũra involve atumia all around in the development process. Tondũ ngĩaga ko involve mutumia from the initial process to the last stage of the process gũtĩ handũ mutumia agokĩra thĩinĩ wa development. It is not the time tugaga atĩ mutumia no nginya arĩbe. We are not so supposed to be benefit of this laboring. Teithio tũtindage mũgũnda tũkĩrĩma kahũa and we are not the beneficiaries of this. So we have to involve women from all around from the initial stage of development to the last stage of development. And we are going to work together with Madam Diana when she's on the other side of budget economic forum. Ule itoi ni national government when it comes to that % tenders. Niĩ mwenyewe no njuge when it was the other ni niĩ ngoretwo kwanza ngĩthomithia mũno when it comes to matters of that % ya women they can bear me witness. I have atumia ingi the roko. I don't mean the exposed women, I mean the rokos. Nĩ tũkũrora no tũrathi na mbere na ku make sure atumia nĩ megũthi na twĩ kũrĩa mbunge nĩ tũkũreterwo report na nĩ njũĩ atumia nĩ makoretwo makĩheo 30% ona youth nĩ makoretwo makĩheo 30%. What I don't know is about the national government. Mheshimiwa, thank you.
Bwana Chairman, hauma na kĩũria kĩa yuthi haha. Atĩ kuma o rũcinĩ no mĩraa na mũgũka. Kana atĩa? Aya, Bwana Chairman. Kĩũria kĩu no gĩkorwo kĩũria kĩritũ mũno tondũ mũndũ ũngĩhota gũcokia kĩũria kĩu wega nĩ Mheshimiwa Wambũgũ. Na arĩ hau. No ũngĩkorwo na better. Na nĩ akũragia ũhoro wa county government ũrĩa ingĩhotithia nyitanĩire na national government na national representatives ta Mheshimiwa aya kũ make sure atĩ andũ ethĩ nĩ magĩa na maũndũ ma gwĩka to kũrĩa mĩraa na mũgũka na kũnyua bangi. Kĩega mũno na ngwĩciria ũnjĩtĩkĩtie njokanĩrie na kĩrĩa milioni 100 ireka Kirinyaga Central. Tũkĩũria mũndũ ũyũ nyambe ndĩmwĩre kũrĩma mĩraa na kũrĩa mĩraa te kũgiria nĩ katiba. It is not an illegal activity. Ona juice president mwenyewe arasupportire arĩmi a Meru with 1 billion ya mĩraa. Koguo mĩraa ti kĩndũ illegal. O ta ũrĩa anyuaga thigara na ũrĩa anyuaga njohi ici nditĩte ciĩbango. Na mĩraa ĩteragwo Kirinyaga Central wiki na to andũ a Kirinyaga Central wiki marĩ ma mĩraa. Nĩ ĩrĩa Mombasa, nĩ ĩrĩa Somali na maũndũ macio mothe. Na mũndũ ũrĩa anaga license ya gũ-trade te Wambũgũ nĩ county ĩbanaga license. Koguo kĩũria kĩu ndĩngĩbota gũcokia nĩ maweta license kĩ na kĩ na kĩ. Sawa. Ũboro wa bangi nĩ irigo. Na I wish no ũtwĩre kana wĩre DCC kũrĩa job iria irigo kũrĩa bangi ũrendio. Tondũ ũcio nĩ wĩra wao wa kũmanyita. Mahe kũmanyita wĩrĩa ũngĩ ũrĩa atĩrĩ Wambũgũ tũronire bangi gũkũ tũratwara riboti borithi marakũnyitwo borithi cireka Kirinyaga Central na ndwagamba. Sawa. Twario ũboro wa milioni 100 ciĩkĩte atĩa? Ona tigana rĩmwe mwanake ni 109 million. Tara kiara, of that 109 million, 35% ni basari. Icio ni pesa 38 million. 3% na ni kĩwatho ni monitoring and evaluation. 6% ni administration. 2% ni sport. Toto igoka 46%. So besia development ni 54%. 54% of 109 million ni 58 million and 500,000. Tiga no mũndũ ataraona ni ũĩ mathukuru mothe ma Kirinyaga nĩ mathondekwo. Ciana nĩ irabeo bursary. Constituency kabeana 38 million more than the county. Turatu tena wabici ĩrĩa kana mbeca ciakwa ĩrĩa kana mbeca cia CDF. Wabici at Kirinyaga Central kuratuire gũtena wabici ya gũthiĩ kuona mũjumbe. Na wetha nĩ yindĩkuo, wetha nĩ ũcio ũngĩ agoka, wetha nĩ weũ. Eke tũcenjie atĩ mũndũ athurwo Kirinyaga Central andũ arĩa mathura na athura nĩ marĩmenyaga mũjumbe wao aikaraga kũ. Nĩ tũrakara borotari imwe ĩkĩre mũnge twina borotari nĩ tũrarĩkirie ĩngĩ kĩa mũtwĩra ICT hub twĩna inya in everyone kwĩna ĩmwe na maũndũ maingĩ tũkoretwo tũgĩka. Nĩ tũkoretwo tũgĩthakithia mĩbira na mbeca cia sports. Koguo ndũngĩũria atĩ milioni 58 ikoretwo igĩka atĩa. Ũboro wa mawĩra nĩkuo toĩ tondũ over 50% ya mawĩra ma CDF makome ma youth. Na rekondi ciĩkuo na nĩ public. Rĩrĩa nginya thukuru icio tũraciaka contractor twĩnsistaga contractor ũcio aruta wĩra ũcio anake a area ĩyo nĩ ĩtu a area ĩyo nĩ mekũruta wĩra ũcio. Koguo bau ngwĩciria kĩũria kĩu gĩkũrĩtio ngĩciria nĩ ũndũ wa lack of information kana agenda ĩngĩ. No nĩ akũigua
nĩ tũkũria ciũria mwena ũyũ. Twambĩrĩrie hau tũcoke haha. Nĩ ngũkwĩka mweke. Njĩtagwo Patrick Mũrĩithi na mheshimiwa wakwa nĩ bwana Honorable Gĩcimo Gĩthĩnji. Ndaigua microphone yaku ti njega, kamũira tũthondekete, cokia kĩũria kĩu kĩa mũcere, mheshimiwa Kavinga. Nĩ wega bwana Wambũgũ, nĩ gũkũrĩtio nĩ ũkũrĩtie kana nĩ ũhũrĩirwo thimũ worio kĩũria kĩa mũcere kana no tuge na market ya mũcere ya nanja, tondũ gũkũ mũcere nĩ ũroneka bei nĩ ĩrathiĩ thĩ, na nĩ wega kũgweta njuge mahinda marĩa ngoretwo thĩinĩ wa mbunge maingĩ mamo ngoretwo ngĩmũrĩka ũrĩmi na wendia wa mũcere. Ũrĩmi wa mũcere kuma 1958 nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ, na njuge ũrĩmi wa mũcere thĩinĩ wa Mwea kana thĩinĩ wa Kĩrĩnyaga mũno mũno ũkoragwo ũrũgamĩrĩirwo nĩ National Irrigation Board, board ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ thĩinĩ wa national government, na nĩkĩo kaingĩ nĩ ũkũigua twĩ more involved thĩinĩ wa kũgeria kũthondeka ũrĩmi ũcio gũkĩra hihi county. Ti kuga county ndĩ ũndũ ĩreka, na nĩ tũnyitanĩire nayo thĩinĩ wa ũrĩmi wa mũcere na nĩ tũkoretwo tũgĩka nayo maũndũ maingĩ, no ũrĩmi kaingĩ ũrĩmi ũcio wa mũcere ũmũrĩkĩtwo nĩ National Irrigation Board. Njuge ũrĩmi wa mũcere, ũrĩmi ũrĩa twĩ naguo thĩinĩ wa Mwea kana thĩinĩ wa Kenya nĩ 30% ya mũcere ũrĩa tũbataraga kana ũrĩa wendekaga thĩinĩ wa Kenya. Koguo nĩ kuga tũngĩrĩma piũ nĩ tũkũhota kũhe ma Kenya 30% ya needs cia mũcere. 70% ĩkuma kũ? 70% nĩ yumaga nanja, no mahĩtia mararĩa hana nĩ mũtwarĩtie na thirikari. 70% handũ ha thirikari kũrehage 70% kana gwĩtĩkĩria 70%, hĩndĩ ĩrĩa mũcere witũ wamba gũthira ũimpotagwo rĩrĩa tũragetha na rĩrĩa tũrendia, karĩa twĩ nako gakamerio nĩ importation. Na kĩrĩa tũreka na thirikari nĩ kũgĩa na mũtaratara atĩ gũtikanagĩe na importation ya mũcere Mwea yagetha yambe yendie na ĩnine. Na thirikari nĩ ĩrekire wega ĩretĩkĩra kaũndũ kamwe, na ngũcokeria thirikari itũ ngatho ĩtongoretio nĩ mũgathe President Uhuru wa Kenyatta. Ũrĩmi wa mũcere rĩrĩa twatua kũrĩma gwa kũgetha nĩ gũkaga andũ aingĩ mũno makũgũra mũcere na magũraga na bei ya raithi. Mabroka. 2 years ago mũcere ũraumaga 35 shillings per kilo ũrĩa twĩtaga per day. No nĩ ũndũ wa thirikari gũtũteithĩrĩria kũhĩtũkĩra National Irrigation Board na National Cereals and Produce Board magĩtĩkĩra gũka kũgũraga mũcere rĩrĩa twagetha. Na nĩgetha ũndũ ũcio tũwĩkĩre thĩinĩ wa watho, nĩ tũraririe na thirikari na tũra-invoke kĩndũ twĩtaga Strategic Food Reserve Trust Fund, ĩrĩa yathondekirwo nĩ Legal Notice ya number 15 of 2015, ĩratũrĩte ĩgũrĩte mbembe theri ĩtekũgũra mũcere. No rĩu nĩ tũraiguithanĩirie na thirikari atĩ kuma this year nĩ mekũreserve 1 billion Kenya shillings iria irĩũkaga kũgũra mũcere, nĩgetha mũcere ndũkanatuĩke nĩ wathiĩ thĩ, ũstabilize ũrĩmi na wendia wa mũcere. Wa kerĩ naguo ũrĩa ũngĩ tũrarorire thĩna ũrĩa ũrarĩ ho nĩ fertilizer. Fertilizer ũngĩrora thĩinĩ wa Kenya, twaragia fertilizer tũgĩciria ũhoro wa mbembe, no tũtirĩ tweciria ũhoro wa fertilizer tukirora morĩmi maya mangĩ. Na koguo thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe fertilizer mweri-inĩ wa kenda rĩrĩa ithuĩ tũrĩkĩtie kũhanda mũcere. Rĩu nĩ tũraiguithanĩirie na thirikari ĩgũrage fertilizer na cycle ya mĩaka ĩrĩ, nĩgetha itũ ya mũcere na ĩkoragwo handũ harĩkũ, na nĩgetha arĩmi aitũ matige gũkorwo me thĩna-inĩ. Koguo tũtingiuga ũhoro wa gwetha market itũ ya nanja, tondũ ona ya gũkũ tũtirĩ tũrarĩkia, no kĩmwe tũrĩkanĩire na thirikari, akorwo nĩ borithi itigacoke kũrĩa mũcere wa Pakistan kana wa nanja, akorwo nĩ jeshi matigacoke kũrĩa mũcere wa nanja, akorwo nĩ prisons na kũrĩa kũngĩ, nĩgetha na wahũria itũ a biacara mahote kũgũragĩra arĩmi aitũ mũcere wega, makahota kwendia honge-inĩ cia thirikari. Twagĩa Thiva Dam, ũrĩmi wa mũcere nĩ ũkũdouble, ume from 7 billion to 14 billion. Rĩu twakinya hau tũngĩkerwo rĩu nĩ twagĩa surplus, rĩu nĩ twĩrwo tũingĩre ho twethe market ya. Thengi mũcimo, tũkĩrekereria hau tũnderwo na mathaa nĩ mathirire. Andũ a Kĩrĩnyaga nĩ marenda mwĩhoko, na igua mena mathĩna maingĩ. Nĩ marenda ũtongoria ũramathikĩrĩria na ũtongoria
atä gä thurano kä arä nä makåhota kå rutä ra må ingä wä ra maå ndå marä a merä ire må ingä ngä ambia nawe Mheshimiwa Robert aria na aikari a Kirinyaga. Aikari a Kirinyaga nä ndä renda kå mera kä mera gä kä mena mbati tondå mena atongoria maranyitanä ra na nä tå koragwa tå kiuga bandå bonde andå ma Kirinyaga marenda gå korwo makä thikä rä rua twä rä ndä gå korwa tå kä avail whether nä issue ya må cere whether nä ya macani whether nä ya kao kana nä å rä mi wa becebece tå koragwo twä rä ndä na nä gu ngwendaga kwä ra må tongoria å rä a wa Inoi ndä mwä re tondå nä baranyitana kä å ria kä u nä kä ranyitana tondå nä ugire tå tithiaga kana atongoria matithiaga mä cemanio ta rä u må ngä å kire gå kå Franklin wa mbå gå mwage gå twä ra mwä gå kå tå ngä menya na andå koguo nä tå renda kuga na gä tä o kä nene leadership ya societies nä matwä ragä rä ra maracemania tå kahota kå thi mä cemanio nä icu no rä u å gä twä rä te nä må racemanä tie no tå korwo tå te aware because we also need notice tå mbunge kå rä a parliament matå bere obici igä rä ya constituency na ya national ndegwa microphone yaku ena gathina na kenjo ke hahe Mheshimiwa Wambũgũ tå kä rä kä rä ria. Thengio ikari ya Kirinyaga County nä wa ndä ngä mwakicicia niä ta må njumbe wa Kirinyaga Central gå korwo na ngoretwo ndä forefront ya å rå mwe wa Kirinyaga County nä guo Kirinyaga County ä bote kå therema na ngakorwo ngä insist o må ndå gä katiba ena wä ra å rä a abeirwo må ndå arute wä ra wake nake å ngä arute wä ra wake no wä ra å cio wothe nä wa gå teithia Wanjikũ wa Kirinyaga County na tå ngä menya å guo gå tä korwo na conflict njoke njå rie må ingä wa Kirinyaga County nä cene nä hahä mehemehe tå tige nä tå gacä ruta 2022 na ngä rä kä tafadhali to kä rä kä kiuma gä a gwakwa no gå support guo hona mbå cimboiga gå tä må cemanio no mona å mwe na å rete marå gwakwa wä koragwo ndä rareterwo wä inoä ndä ndetwo ngaga gå thiä må yakå njä ta mwae kå menyithia rä ndä ngä å ka atä a na ndä ngä å ka ndä temwä te rä gå tuä ka ndarete ciaca-inä thä inä wa kabå na nä tå yå å guo so tafadhali mwatwenda mwatå invite nä tå rä å kaga kå beana leadership. Aya nä makå igua 10 seconds bwana chairman na 10 seconds MCA Lucy. One, no nyende gå thaitha ma MP aitå national government yarä kia kå heana nyamå ä tagwo CDF ä heanaga CDF magathiä wä ra å ngä nayo our MPs marä kia gå tå mä rwo CDF nä moe CDF maheane macoke kwä Wanjikũ tondå nä o ma president ma constituency. Number 2, tå ririkane andå a biacara mena thä na må ingä må no president nä akoretwo akä aria deputy president nä akoretwo akä aria nä å ndå wa mathirä a mena andå a biacara koguo niä no nyendie gå thaitha our sitting members of parliament mathiä na spirit ya president mathiä ma create supplementary budget getha mathirä a me gå kå gwitå kå rä andå a biacara mahote kå rä hä ka mathirä tondå what is there in the county mbeca irä hano cia county is only enough for that particular purpose no nä å ndå wa this extraordinary circumstance no njå thuria mathiä maringatwe na makiria milioni 300 tari Felix Kirinyaga peke yake mathiä mathaithe thirikari nene tuheo supplementary budget tuhote kå rä hathire andå aitå ma biacara. MCA Lucy seko dikomi gwenda kuga bwana Franklin out of sight out of mind nä ngwenda kuga ithuä ta atongoria reke tå tuä ke available kå må thenya å rä a må ndå andicainä to kuona Wanjikũ na mä thenya ä rä ngä må ndå andicainä iro gå korwo akä ruta tondå to kuona Wanjikũ all the time they have other responsibility we have other responsibility å guo no nyende kuga reke tå cokerere Wanjikũ nä getha tå gathianagia nake na mathina maraoka day to day services no the moment sometimes we vote for leaders niä ta niä ndå raga na Wanjikũ å yå akorwo kå må ndå heagwo mathä nginya matamå konie it is me they bear me that thing ngä å kä ra kä roko kuhana what I want to mean is reke tå korwo na engagement reke tå korwo na closeness
nigetha tukabotaga gutwarana na Wanjikuyu ikinya gwe ikinya nigetha ona tugikinya haria 2022 mundu agitia giti kingi murona andu acio you still know uria ugu continue guthi na mbere ukimarutira wira. Thank you. Mahinda ni mathira ni mathira no ni gukorwo na kahinda ga kuria ciuria tabarira ya umariera-ini no mukuria ciuria ndunahe kahinda ga kuhinga sekondi ithano sekondi o imwe tu microphone yakwa ni thukire sekondi imwe ngwendaga kugweta andu maitu ma Kirinyaga mbere tumuhe mwihoko ati wira wikuo na ni tuwe ni muritu no wiro ni turagwiruta na turoruta tunyitanire na ndaugo rengi na ninguo otoguo my colleagues mauga wendi witu ni tuge na wiguano na angikorwo he handu haroneka hatari na wiguano no hoye mutongoria witu governor witu atwite onakorwo ni next week tuke ithuothe akorwo ni andu mamwea tuikare thi atwire haria tuhititie tuge ni core handishake ona ikuo ona ithu turikio nduriku tukurikiria hau no mwingi ni ukona mweke ga kuria ciuria tabarira yauma rĩera-inĩ ica ikuhĩ yuma tabarira ya nditimũrano kuma gũkũ kaunti ya Kirinyaga kaunti namba 20 tukiaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere ũndũ ũmwe na ũtongoria wa kaunti ĩno niĩ njĩtagwo Wambũgũ mũtambũrũko wa mohoro na ica ikuhĩ kuma DSM. dress venye cheki venye nimekonda. Unasema wewe abu angalia mimi hata kitabu yangu imerudi nyinyi. Guy, this is not. Hii ni HD. Chamo naongea? Guy, chamo mani unatosoka hii system ya bere. Hii inamaliza kitabu yangu. Ninakaa one. Cheki. Ine hanemwe. Ase no ti akoiria mundu ena riki. Iko sawa. Ino ni akweruhia ti akoira riki mo. Guy, now this is the real Kehumo. Yes, this is the real Kehumo. Yes. Kehumo ile maneno like ya kuwekwa kwa cameras unakuwa mweupe sasa umeacha. Hata mimi nimeachana na makeup. There's no need. We, kuja weke sauti hii. Weka mingi. There's no need of makeup. Now the real Kehumo is here now. Guy, aki niko mkonde. Aki sikuangi hivyo aki. Weka ate. Guy. Sonjo. Chamo. Chamo tunauliza. Yes. Chamo. Mnaweza pata jacket ya red kubwa kidogo tuweke tuvalisha nogari. At least. Aki. Hey. Wow, I'm very tall. Uguikaro. Guy dio gano jikaririe Kehumo ma. Oh. Cheki kurugara. Cheki kama futo kurugara. Cheki kama futo kurugara. Uka hamwe no ukafathi gaka. Marari guo yako ego gonyarite. No uteme mundu.